Ndĩrakũiguire wega maũi Castro nĩ Castro. O nĩ Castro Media. Niĩ no gũturwo ndĩraturwo nĩ nda. Haya. Eh, Haya, pole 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 pole. Thank you. Pole mũnene. Nĩ kĩ kũrathire Castro Media? Ithuĩ tũrarĩire irio ĩ. Tarĩria Tũracoka. amba ũtige bũrũri ũkũigua wega atĩ Ithuĩ tũrarĩire irio. Aha. Stacy hinga umire. Eh, Tũraigua tũretĩtwo dinner. Aha. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩramenyire the meaning ya dinner. Tondũ Wecirĩtie. Ndecirĩtie nĩ dinner ĩrĩa ya thũngũ, kumbe nĩ dinner ya gĩkũyũ. Ah, ĩĩ, ĩĩ. Ndĩrakũigua wega Castro Media. Ndĩrauga ndĩreciragia nĩ dinner ya mũthũngũ. Eh. Ndĩrakora nĩ dinner ya mũgĩkũyũ. Hey, Castro Media. Ehe. Rĩu kaĩ tũrarĩ sawa Sunday yothe nginya Monday. Mwakinyire thaa cigana switi mawoi my dear? Twakinyire igongona mathaa ma 1:00 2:00. Aha. Rĩu by 3:00 hau nĩ twarĩte na irio ciarĩ na cama biũ. Mwathani. Oh, haya. Nĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ mweka atĩ mwarĩha 5,000. Aca, rĩu nĩ ũrakĩmenya tũgĩthiĩte gũ-support. Ĩĩ, mũtigũkĩrĩha. Arabu nĩ twaumĩte kwa Ngũgĩ wa Karanja, koguo twarĩ ahũtu mũno. Ũguo nĩguo ngoma arutaga wĩra. Oh, Ngũgĩ wa Karanja ndahotete gũkorwo akĩrugĩra ageni. Aca, tondũ twarĩ kĩwanja stadium. Mũkĩoya kona gakĩingatithio. Ĩĩ, tũkiuga rĩu nĩ mahenya mahenya tũkorwo twakinya ndina-inĩ. Nĩ mũharĩrĩirio rĩgu kũrĩa nĩ Wapindulu. Ĩĩ, rĩu tũgĩgĩthiĩ kwa Wapindulu. Na mwarĩ ahũtu. Biũ. Oh biũ, my, biũ. Castro, Castro. Aha, aha. Ĩĩ, rĩu tũgĩgĩcoka tũkĩrĩa arabu igongona rĩkĩambia. Koguo mũtiarĩhirio 5000 inyuĩ nĩ ũndũ wa gũpeperusha ũhoro ũyũ, kũimbia ũhoro ũyũ. Aca, ona twabatiĩ kũrĩhwo no harĩa Wapindulu nĩ mũrata rĩu twagĩthiĩte gũ-support. Tũgĩkĩrĩa na tũkĩinũka. Na irio ciarĩ njega. Biũ. Athikĩrĩria nĩ mokire mafans a nyĩmbo ici citũ? Eh, matiokire. Oh God. Ah. Eh, nĩ arata ngwĩciria arata nĩo maiguire Metĩtwo. mwĩto. Okay, okay. Eh, eh. Na ini. Aca, andũ othe nĩ metĩtwo no arĩa makĩhotire gũka. Amwe magĩthiĩ Mũrang'a na arĩa angĩ makĩaga hihi fare kana kĩrĩa ici 5,000, you know it's Sunday. Ĩĩ, na magĩtigĩra 5,000. Aheshimiwa nĩ mokire Castro Media, sweetheart? Aca, ndionire. Oh, Ndio. okay. Nĩ ũndũ wa kũroka mbunge mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, nona Monday nĩ tene. Oh, no nĩ matũmanire. Eh, nĩ twerirwo ũguo. Ah, okay, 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 okay. Ĩĩ, nĩ kwĩrwo nĩwamenya rĩu ĩĩ, nĩ kwĩrwo. Ũyũ ũrĩa ĩ ndũĩ ndũngĩmenya ndeto ndingĩ ndĩciende Castro witũ. Ĩĩ. Rĩu haha mwĩ ndina mwacokire kũigua ti ndina ya mũthũngũ. Ĩĩ, rĩu twamenyire twambĩrĩrie kuona ti ndina ya mũthũngũ Monday. Haya, ah, ah. Ĩĩ, ona ti Sunday, Sunday ona twakoma wega biũ. Mwathani. Ĩĩ, rĩu nĩ tũrarĩkirie kũmenya kĩrĩa ũrĩte, especially nyama ĩna Right, ĩna tunaona kaũndũ, pale nyama location, nĩ ĩtĩkaga tunaona long pale kũdigest. tuko ndani ya Thika Road. Na no amenya Hoteli mũmenyerete ya kifahari. mũcumbũko harĩa Sina blue. mataito ni Kuhara Fest. Ĩĩ, rĩu niĩ ona 5,000 kũrĩa 5,000 O kaba smocha. Ĩĩ, kaba smocha, kaba gakĩrĩa kandathi ũguo kĩhĩtũka ba. Tondũ hapa kwa hapa kĩoro nĩ maita maigana sweetheart? Ũguo tũraria rĩu thiĩte maita 16. Haya, Ndirona nginya ta ũmũthĩ? Ĩĩ, ndirona ta ndarĩte wega, ndirona ta nĩ nginyu hau, 16 to 20. Sweetheart, you're not serious. Very serious. Ndĩraingĩra Mwathani. kĩoro ndarĩkia ngeciria ngona nĩ kwambĩrĩria, ngauma ngacoka. Kai. Ah, rĩu ũngĩkĩaria ũguo nĩ amagagĩkorwo K-Fest. K-Fest no nginya tũke tondũ kũringana na ndĩranyua ndawa ũmũthĩ ndĩrathiĩ cindano ya mũico. Haya. Haya. Ĩĩ, ndĩrarĩ na cindano ya thikũ 3. Na mũrerwo hasa nĩkĩ? Niĩ ndagĩtarĩ aranjĩrire nĩ food poisoning very serious. Oh my. Tondũ ndĩrathimirwo ndĩrona kĩrĩa bacteria ĩyo ĩingĩrĩte nginya thakame-inĩ. Oh no. Ĩĩ. Kana he mũndũ wakĩrogire irio we? Hau nĩho ona tũrakĩrigwo tondũ poisoning ĩno andũ nĩ marĩaga irio cirarĩte na nginya cigaikara fridge. No mũthũkĩre wa andũ othe tiga cokora ya Nairobi rĩ. Ĩ ũcio nĩ atũraga kũu. Ĩĩ. Amenye tũtiakĩrĩ tũtirĩ twarĩa icio cia cokora. Ĩĩ rĩu. Ona ndũcokerie Ngai ngatho. Ũcokerie Ngai ngatho ndwarĩte biribiri. Aca ndirĩaga biribiri rĩu niĩ ciokire ũguo direct. Kaĩ mwene iruga we atarĩire? Rĩu we arĩ busy akĩhũra thimũ na gũkũ kĩrĩa hapa kure. O akĩhũrĩra heshimiwa? Ĩĩ na nĩũramenya mũndũ ena igongona nĩakoragwo na meciria maingĩ movement here and there. Koguo ahũragĩra heshimiwa kũria makinyĩte kũ? Ĩĩ rĩu ũguo ũguo arabu ithuĩ tũkĩrĩa we no mathimũ na kũu. Na inyuĩ mũkĩrĩa na kwĩyonera. Ĩĩ ithuĩ tũkĩrĩa ciarĩ njega mũno. Na ndĩraigua kũrĩ amwe nginya makuĩte nginya atumia ao. Ĩĩ to girlfriend hapa kure. Tareke tuere Uhuru tũkũhũrĩra rĩu. That's now tũhende tũicio.